Ndĩrauga na nginya nĩ ngũhũrwo. Mbara. Ĩĩ. Nĩ ngũhũrwo no rĩu ũgwĩka atĩa ndũngiuga. Athuri mahũraga mũtumia manyite. Ĩgũkũhũra hĩ kana nĩ ndũĩ? Nĩ rũhĩ ũkaigĩrĩra ũkaigua wĩikarĩte ũguo rũhĩ pa. Nĩ ũkũhũrwo na ndũngiuga na ndieraga mũndũ. In fact gũtirĩ mũndũ nderaga ona mburoti gwitũ nĩ Akũhũra rũhĩ rĩ, nĩ ũkuga mbu? Na keki no ĩkũrũma akũhũrĩte rũhĩ? Wega ta wega. Kau ndarohera? Ĩĩ. We tiga o rĩmwe ndaguthũkire nja ndona we ũũ ahana ta angĩnjũraga. Na nĩ rĩ rĩu thĩna wauma kĩ? Wauma atĩ nĩ ndĩrohire mũndũ mũrata mwanake marĩ ũrata akĩatĩka wa gwitũ mburoti rĩ, ndarĩ na mĩtugo mĩega. Rĩu nĩ ndamũkanagia icera rĩake nĩ tondũ nĩ ndoha girlfriend yake. Njuĩrĩ. Ĩĩ ũrangania. Kaĩ client ti client? Ũrangania njere na ũcio na we nĩ ũrathiĩ kuo kũrĩ ũ? Ũrathiĩ kũrĩ o gwĩka atĩa? Ũkarumio mbara. Hĩndĩ ĩyo ũragũthwo rũhĩ kwarĩ na birthday. Kwarĩ na birthday rĩu gwa caretaker ũyũ mũirĩtu nĩ mara celebrate birthday. Rĩu kũihũire andũ atĩa? Kwĩna andũ aingĩ biũ. Rĩu na mũirĩtu oke na excitement, unaona venye bibi yako alinishuka poa. Okire nyũmba arakarĩte, Nyambura no ũnjĩke ũguo? Ndaiguire rũhĩ pa. Hĩ ngĩona haha kũringana na ũrĩa oka reke ndũge nja. No njũrie atumia mwĩtĩkagĩra atĩa mũndũrũme mena No, I have never understand maybe ndiũĩ kana nĩ atumia nĩ mũmbĩtwo in a very special way. Atumia nĩ mũmbĩtwo na njĩra ya gũkirĩrĩria kũndũ. Yani mũndũ agakũhũraga ũguo ũkirĩte. Nĩ egũkũhũra. Na rĩu ũgwĩka atĩa? Nĩoka nĩ akũgũtha na wĩ eh? Na wĩ gwake na kwanyu nĩ kũraihu ũgwĩka atĩa? Ũgakirĩrĩria. Nĩ ũgũkirĩrĩria. Na nĩ ũgũthiĩ ũrĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ akwĩra ũikare ũguo no ũgũikara. Ndĩna gĩkeno. Ũmũkenie? Mm. Ndiũ nĩ atĩa akĩona ndiratindanĩra nake ningĩ ngĩwagũthwo rũhĩ. Ndũrĩ na tension ũrĩa aroiga. Ĩĩ. Tũngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu wanjĩra nĩ ũgũthiĩ nayo niĩ njĩke Ũkwenda njuge atĩa? Njuge ndũgathiĩ nayo. Na ithuĩ to wagũrire. Na ithuĩ wathiĩ nayo ithuĩ ndũkona ningĩ eke ndehe ĩngĩ. Niĩ ndiamwarĩirie anga akĩona ai anga ningĩ ũũ tiguo ingĩenda ndũranjarĩria ĩhĩ anga wĩtuaga mũhoreri. Ngĩgũthwo rũhĩ. Arabu rĩu ningĩ oka na kĩmarakara kĩngĩ funny ũkarigwo atĩ ai ũyũ mũndũ no wa kawaida. Nginya ngĩrĩka gwĩciria kana nĩ agucagia bangi itekũmenya no okorwo nĩ taguo. Angũtha rĩrĩa angũthire ngĩona ningĩ ũyũ twahota kũnjĩka, ngĩrũga ningĩ nja ngĩthiĩ kwa neighbour tondũ gate yarĩ hahinge ndaingĩrire kwa neighbour ĩno nĩ gate nĩ hinge kwa neighbour. Agĩũka ahiũkĩte, rĩu ndiatigania mwana nyũmba, rĩu ona nĩngĩire kana, nĩnjokire nĩngĩire kana. Agĩũka nako, agĩũka nako, rĩu ona nĩndaregera kwa neighbour anjĩrire atĩ ĩ nĩũĩ Nyambura ndĩroraga mwana ũyũ akĩmũnyita magũrũ, akĩmũnyita ũũ, ngũmũringithia haha thaa ici nginya ũcoke. Ai ngĩmũthaitha. Mũtikuga mbu, nĩ mbekũ. E hau rĩu tiwe ũramwĩra atĩ "Eh, baba Ethan usifanye hivyo." Mwana etagwo Ethan rĩu gaka ũrĩa ũngĩ nĩ ndainũkirie ndona maũndũ marĩa tũreka atĩ abu ona baba nĩ augire ona nĩ ndorire abu ona icoka rĩrĩ ndo ningĩ ndacoka baba augire atĩrĩ mwana ũyũ ndagauma gũkũ maũndũ macio mwĩkanaga ĩ mwana ũyũ ndekũ Ndekũmona. ndekũmona rĩngĩ akĩnjĩra o ndikũmũgiria ũ mũnini tondũ nĩ wanyu Rĩu tondũ nĩ wanyu niĩ ndikũmũgiria we thiĩ nake. No nĩ amũnyita magũrũ ngĩona nĩ ngĩmũ Anyitĩte kana ũguo? Ĩĩ akanyitĩte magũrũ na nĩ kanini. Endaga gũkaringithia ngĩmwĩra rĩu ĩ ngĩmũthaitha ngĩona ndarathaithĩka ngĩthaithwo nĩ mũtumia ũcio akĩona ndarathaithĩka ngĩmwĩra rĩu ringithia. Mwĩra ringithia. Mwana ithe ti waku? Ĩĩ. Ũkũringithia na akue na tũthike niĩ nĩngagĩa mwana ũngĩ. Ningĩ ona ndĩna mwana. Ũkĩmwĩra ũguo? Ĩĩ. Ai akakĩona ai rĩu ningĩ akĩanjia gũthaitha agĩturia maru. Mũrĩega, njĩtagwo David Ndũgũ, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ athĩ gũtũthondekera ũikaro na warĩka ũikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra. Atatũgĩrĩte rĩ, ĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha, ũke tũikare haha, ũke wake your retirement home, mũciĩ waku wakĩre aciari aku na ũikare na thayũ. Gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia mburoti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake, na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, Kwĩna thukuru. Kwĩna thitima. Ũũ ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ, nĩ Kĩharo constituency. Constituency. Ĩni. Gũkũ nĩ kwanyu, nĩ kwa guka wanyu. Kwa Choguo. Kĩharo constituency. Ĩ wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineroad Properties Limited, 0768 88 99 23, ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ, onawe ũkorwo wĩ amwe a arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda Na gũkũ. tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara, no agoka. Asante. Mwetere no atanagĩũka rĩ, Ĩni. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoka ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba kwa kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Na Golden Palm ngwĩra nĩ mũkawa mwega mũno, nĩ ũrĩũka ũcere wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra, na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we mwene angĩona kwagĩrĩire. No tũthiĩ na mbere gũtikuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkĩgacĩra, especially ta rĩrĩ andũ metagwo a mwanya mũno, andũ metagwo Modern Furniture Pacific marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na gĩtĩ kĩega, gĩtanda kĩega, indo cia wabici njega, gĩkondoro kĩega, ona gĩkondoro na ndube ciothe. Modern Furniture Pacific magũbanga ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ũratwĩrĩra wĩna indo njega mũno, thaka mũno cia gwaku mũciĩ. Can you imagine ũngĩthiĩ kwa Modern Furniture Pacific, indo ciothe nĩ ũrũmbĩtio na njĩra njega na nĩ iroretwo wega, bei nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Hũra thimũ oro rĩu, nĩgetha makũbange na nĩ ũgũkorwo wĩ mũbangĩku na maũndũ maku nĩ ũkuona ti itherũ nawe wĩ mũndũ mũbange. Tũkorwo Nairobi kana ona kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ na kũndũ kũngĩ ngũrani ngũrani, no ũhũre na ũmĩke ũndũ oro yothe na maũndũ maku mothe nĩ makĩrũmbĩtio na njĩra njega. Phone Place marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Wĩ hau no wende gũcenjia thimũ yaku, thiĩ gwa Phone Place. Nĩ makwendagĩria thimũ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Kambuni ya mbere ĩrĩa yendagia thimũ legit metagwo Phone Place. Teng'era na ihenya mũno nĩgetha wambie kwĩbanga na maũndũ maku mothe nĩ mekũrũmbũiyo na njĩra njega. Na nĩma nĩ ũkuga nĩ ũgũrĩte kĩndũ kĩa kuma gwa Phone Place. Karibu sana. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtuonia, na tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũkorwo tũkĩaranĩria na twĩna mũgeni witũ. Karibu sana, ũhoro waku? Mwega biũ. Kawakĩaria ũhoreirie ũguo nĩkĩ? Njaragia ũguo. Guoko gũkũ kawatemetwo nĩ mũndũ kana atĩa wekire gũkũ? Kũhĩa ndahĩte ndĩ kana. Ĩĩ. Ngwĩciria ndarĩ kana ke bagabaga biũ. No we wethima ũguo nĩwonaga ta wĩ bagabaga? Thaa ici ndirĩ. Ũngĩtua kwĩji describe ũngiuga wĩ mũndũ ũhana atĩa? Ndĩ mũndũ mũhoreri ũtarĩ maũndũ maingĩ, wendete Ngai. Ũguo. Ndũrĩ maũndũ maingĩ? Aca, ndiendete, ndirĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Biũ. No nguo ũguo ũrakĩona wĩ mũndũ wendete wendo? Ndiũthũire. Gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo kana kwendana, which is very okay, na there is nothing wrong ya kwendwo na kwendana. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Ndĩciĩroragĩra biũ. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩkũ wana kwĩrorera ũguo ũkona nĩ ĩgũkenetie mũno? Nĩ nyendete Wanjirũ, Mandarina. Ĩĩ. Kadu ndamuonire na akĩngenia na no ndĩramuonire rĩngĩ. Nĩ wenda story, nĩ wendaga story cirabũrwo? Ĩĩ, nĩ nyendete story biũ. Ĩĩ. Rĩu njũrie rĩu, magwĩtaga atĩa rĩu marĩtwa maku andũ makũĩ magwĩtaga atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Nyambura wa Mande, na Mande nĩ baba. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ gũciarĩrwo nĩ Naikuru, Njoro, kawondi getagwo Rare. O kũrĩa rũgongo kũrĩa Njoro, kawondi getagwo Rare. Kwanyu mũgũciarwo mũrĩ igana? Tũciarĩtwo tũrĩ atano. 5. Ndĩ first born. First born. Hey, ma first born mũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩngĩ mũno ndana host haha aingĩ nĩ ma first born. Rĩu in a family of 5 we nĩwe first born. Nĩ first born. Nĩ ũgũthoma, ũgũthomera kũ? Nĩ ngũthoma gatũra gaitũ getagwo Sinendet. Twagĩa Karenjin. Tondũ rĩu ona nĩo mũragĩikarania nao. Ĩĩ. Rĩu gacukuru, cukuru ĩrĩa ndathire ĩtagwo Sinendet Primary. Ngĩrĩkia nginya class 8. Nĩ ũgũthoma oro wega? Nĩ ngũthoma oro wega, onokorwo gũtiagaga tũmathĩna 1 2 ĩ. No nĩ ndathomire o wega. Nĩ ũkũhetũka wega kĩrathi kĩa class 8? Ndiagũĩte tondũ ndarĩ na marks nuthu. Warĩ na igana rĩa kĩ? Ndakinyĩtie 250 kĩndũ. 250 nĩ wageretie mwana witũ. Eh, uri Nĩwageretie biũ. Ndarĩ kũu nĩ wageretie, nĩ wageretie. Rĩu rĩ, warĩkia nĩ gũthiĩ secondary? Nĩ ngũthiĩ secondary o kĩanda wa haitũ rĩu handũ 5 kilometers. Nĩho ndathire cukuru ya Catholic yakoretwo yambia ndĩikarĩte mũno. Na tondũ nĩũĩ aciari hĩndĩ ĩyo bado matiaikarĩte wega. Ngĩjoin kũu gĩtagwo St Martin ona gũtuĩka nĩ yakĩhingirwo. Nĩkĩ? Management ngwĩciria. No wathomire no kĩrĩkĩria kuo? Niĩ ndarĩki no negĩikara mĩeri ta mĩaka ta kadhaa ta ĩtatũ ũguo. Ĩgĩcoka ĩkĩhingwo. Coke ĩkĩhingwo. Kũu nĩ mwahoya rũthario? Nĩ mwathiaga mitha? Nĩ twathiaga. Rĩu njũrie, rĩu warĩkia form 4 nĩ ũgũthoma oro wega, yarĩ mixed? Ĩ, yarĩ mixed. Aha. Warĩkia form 4 gũthiĩ kũ? Nĩ ndajoinire college kangĩ Naikuru although ndiarĩkirie. Nĩkĩ gwathire ka college wendaga kwĩruta kĩ? Niĩ ũnini wakwa wothe nĩ ndendete gũkĩnda njuĩrĩ mũno. Kuma wĩ kana you have ĩ. Nĩ ndendete ũndũ ũcio biũ biũ. No rĩu nĩwamenya aciari hĩndĩ ĩyo wamera monaga Mationaga rĩngĩ gũkĩnda njuĩrĩ tarĩ wĩra ũngĩgũteithia. Monaga wĩra ũcio nĩ wa andũ arĩa matarĩ athomu. Rĩu baba ethukia akĩona wĩra ũcio tiguo ndĩrenda ũthiĩ. Ngĩkĩjoin ngĩanjia accounting no ũndũ ndakinya handũ nuthu ngĩona ũũ tiguo ndetĩirwo. Accounting we no mathabu no wahĩtũkĩte? Mathabu nĩ ndendete. Ĩĩ. Ndĩhĩtũkĩte wega no na cukuru ĩyo no yarĩ ya kwĩringĩrĩria bado arimũ nĩ arĩa mokaga mĩeri ĩtandatũ ĩrĩ agathiĩ. Nĩ gũcukumwo gũcukumwo gũcukumwo. Rĩu rĩ, we rĩ ũkĩigua nĩ ũkũ drop accounting. Nĩgetha wĩke atĩa? Njoke mwena-inĩ wa njuĩrĩ. Rĩu rĩ, nĩ werire mũciĩ baba wanyu nĩ ũkũmwĩra nĩguo ũrenda gwĩka? Ngũtũmĩra rĩtwa rĩa my aunt. Ngũthiĩ ndĩmwĩre auntie aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩonaga nĩ nyendete wĩra ũcio mũno kana no etĩkĩre andware. Akĩnjĩra angĩkorwo ũguo nĩguo mũronire rĩ, nĩ sawa. Ngĩgĩthiĩ handũ ngĩingĩra handũ ha saruni-inĩ na ndiaikarire mĩeri ĩrĩ ngĩona mũthuri ũcio wa hau ndarĩ na mĩtugo yarĩ mĩkindĩrĩku. Tondũ rĩu njũrie atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Ndathiĩ Naikuru o handũ kwa my auntie kũrĩa aikaraga rĩ, ngiuma kũu tondũ ndaikaraga nake hĩndĩ ĩyo ndathomaga college ĩyo. Ngiuma kũu ngĩthiĩ ha cousin, my cousin akĩnjethera ga salon ndĩbundithie ha mũrata wake. Ngĩthiĩ ndaikara mweri ũmwe ngĩona nĩ ndoĩ gũkĩnda indo iria akĩnda ngĩona ona nĩ njũĩ iria ndĩrenda kũmenya ndoĩ. Ndoĩ ĩĩ. Ngĩra cousin yakwa waikaraga Eldoret atĩrĩ no ũnjethere kawĩra ona ka nduka ũguo na kana ka M-Pesa ũguo akĩnyonera. Njũrie atĩrĩ, ndakĩigua wagweta mũthuri, nĩ mũthuri ũrĩkũ mwahĩngĩcana? Onake arĩ na mĩtugo ĩtarĩ Ũrĩkũ? mĩega. Mũthuri mwene Salon salon ĩyo? ĩyo ndathire rĩ, yarĩ na mũthuri na mũtumia marĩ na kĩnyũthi na salon. Rĩu mũthuri ũcio ndarĩ na mĩtugo mĩkindĩrĩku. Ngĩona twathianga Tondũ mĩtugo ĩno ĩtarĩ mĩkindĩrĩku nĩkĩ areka? Mũndũ nĩ aragwĩtĩra ranji ũguo. Na gwĩtĩrwo ranji hena thĩna. No nĩwamenya nĩ wetĩrwo ranji, ũguo ndaroka na njĩra ya ranji, he maũndũ marĩa arenda. Na nĩũĩ wĩ kairĩtu kanini kana ivu ũguo ĩ. Nĩ aroiga nĩkĩ arenda? Ndekuga no nĩwe ũreihũrĩria. Ũkorwo rĩngĩ nĩwe warũgire mbere ya ndarama onokorwo ti kĩndũ endaga. Ĩhĩ ti kwĩihũrĩria, yani ona ngĩihũragĩria noguo kwarĩ tondũ rĩrĩa niĩ ndathire rĩ, ũrĩa arĩa matigirwo hau nĩ amathumbũrire na tondũ angĩ no menya o mũndũ e principle ciake, acio matiarĩ na principle. Maiguire nĩ makinyire handũ magĩthũkĩrio na nona mũtumia arĩ o ha? Arĩ o hau. Amenya no gũkĩagĩrĩre kweri. Rĩu we rĩ ũkĩ prefer ũkiuga rĩu ũthiĩ Eldoret? Rĩu ngĩona ngĩthiĩ Eldoret. Ngĩthiĩ ngĩona kawĩra ka M-Pesa ngĩruta kũu mwaka. Rĩu ndauma kũu mwaka ngĩcoka na mũciĩ. Ndacoka na mũciĩ. We waima kũu nĩkĩ warega nĩ wĩra watigire? Nĩ wĩra ndatigire tondũ M-Pesa nayo yarĩ na mathĩna maingĩ bado onarĩo mathĩna maingĩ. Nĩ ũhũrĩirwo thimũ nĩ andũ, andũ marenda gũgũkoni, ngĩona ndaikaranga haha wĩra-inĩ. Nĩ ũgũkonwo. Nĩ ngũkonwo na ndakonwo rĩ, baba witũ ekũruta mbeca kũ cia kũrĩha. Na ndauga njikare hau kamũcara ndarĩhagwo ka 6,000 rĩ, gakarĩha mbia icio nginya rĩ. Ngĩona hũndũke na ya mũciĩ. Ũgĩcoka na mũciĩ. Ngĩcoka na mũciĩ. Ndacoka na mũciĩ ngĩikara ngĩikara hanini baba akĩgũra photocopy. Tũgĩthama handũ harĩa twaikaraga gũgĩkorwo nĩ kwagĩa thitima hau hakuhĩ na cukuru ĩyo rĩu ndathomagĩra ya primary na gũkĩgĩa secondary ĩgĩciara secondary rĩu. Rĩrĩa waciarire secondary rĩ, gũgĩtuĩka gwitũ nokuo kwĩna thitima, baba nĩ ahota kũgucia hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo nĩ aikara wega, Ngai nĩ amũrathima. Na cukuru gũtirĩ, cukuru icio cierĩ ona matiaigucĩtie thitima. Ka photocopy rĩu rĩu gakĩanjia kũnyitĩrĩra, ngĩanjia kũrutagĩra andũ photocopy. Rĩu photocopy rĩu we wĩ mũndũ ũhana secretary. Rĩu hana secretary wa area ĩyo yothe. Ĩĩ. Nĩ ũgũikara hau? Nĩngũikara. Ngũikara kĩndũ mwaka, nĩ ndaikarire ta mĩaka ĩrĩ. Makĩgucia thitima rĩu makĩanjia maũndũ mangĩ, arabu rĩu nona rĩu nĩ ndanjia kũmarutagĩra nginya igeranio. Mwarimũ warĩ kũu rĩ agĩũka tũkĩruta, rĩu makĩanjia twaruta mbia ciauma kũrĩa makarega kũrehe. Ngĩnogia ningĩ nĩ wĩra ũcio. No he handũ ndathũkũmire rĩrĩa athuri aya akũrũ maraheo, andũ aya akũrũ rĩu manjirie kũheo mbia icio cia akũrũ rĩ, nĩ ndamarutĩra photocopy biũ. Ndathũkũma. Ngĩikara hau mĩaka ta ĩrĩ ngĩgĩa mwana. Njũri ona ngwenda gũkũria atĩrĩ, ndirĩ ndaigua ũkiuga handũ mwendanĩte na mũndũ. Kaĩ mũtũrĩre waku ũtarĩ handũ marendana na mũndũ? Nĩ kwarĩ, gũtiagaga onokorwo no ũguo ũguo. Aca tũheo, give us your love story. Guo boyfriend yaku ya mbere mwarutana nake kũ? Twarutana, rĩu wa mbere nĩ ũrĩa twarĩ nake high school. High school warĩ na ka boyfriend? Twarĩ nako no twarĩ o ũguo confused, tũtiamenyaga kana nĩ twendaine kana tũtiendaine o ũguo. Nĩ mwahagagi nako? Ĩĩ, ona nĩ okaga mũciĩ gũcera. Ũkoiga nũ? Nĩ oĩkaine tondũ ndarĩ wa kũnene na arĩ wa kanitha. No nĩ mwahagagi na mũgakici? Ĩhĩ. No kũhagi? No kũhagi. Rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa? Twarĩkia cukuru ndiũĩ kana ngwĩciria kũringana na ũrĩa anjĩraga nĩndendaga kũhike. Ona ndethukia ngona ai aca bado ndirenda kũhika. Anga ngĩona ũyũ ndaikara nake nĩ ta arandera mahinda. Niĩ hakiri ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ wĩ wa kanitha rĩ na niĩ ndĩ wa kanitha rĩ, nĩ tũgeka ũhiki. No we ndarenda gwĩka ũhiki? Ndaugaga ndarenda. Na ndoigaga nĩ atĩa arenda? No ndaugaga nĩ atĩa arenda. No wamũthima endaga thiĩ tũikarage nake. Ehe. Rĩu gwagĩthire o ũguo anga akĩona ai ũyũ rĩ reke tuhikanie. Kĩhikanie. Ndekire ũhiki o nake? Ndekire. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa Rita? Rita nĩ ngũcemania rĩu na ũrĩa ingiuga nĩ tarĩ we boyfriend, nĩ ngũcemania na ũngĩ na ũthua tiagĩikarie tondũ nĩ ndauma Naikuru na twamenyanĩire Naikuru ndathiĩ Eldoret ningĩ tũgĩkĩũranwo. Rĩu woka rĩu haha photocopy. Nĩ ũkũhũra photocopy? Ona nĩ ngũhũra photocopy. Mũndũ ũcio mũkũrutana mũgũthiĩ atĩa ta tũhe rũgano rũu? Tuge no ũguo ũguo kĩũndũ gĩgĩthiĩ kĩhappen tũgĩkorana kana. Nĩ mwendanĩte na mũndũ ũcio? Ndingiuga nĩ ta wendo na ndiũĩ nĩ ta kĩ niĩ. Ti ta wendo. No nĩgetha ũrĩgithe ndwagĩthiĩte kũmũcerera gwake? Nĩ ndathire ho, nĩ ndathire na mwana agĩũka no ndingiuga nĩ ta wendo. No nũ wetwarire? Nĩ niĩ. Anga wanyitirwo kĩa hinya? Ndianyitirwo. Nĩ wendaga? Ĩ tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndũranyitwo kĩa hinya ndwakĩendaga? Nĩ taguo. Ĩ ni koguo ndakũhĩtĩirie kana gagĩũka? Kana gagĩũka. Kambe rita rĩa mbere? Arabu? Kana karĩ oho. Rĩu guoka rĩ, rĩu nĩ mũkũhikania nake? Aca tũtikũhikania. Nĩkĩ? Tondũ ndionire ndarĩ serious. Ndarĩ serious tondũ rĩrĩ ona rĩrĩ ndamwĩra ndĩraigua ta ndĩraigua ta ndĩ mũritũ ekuga atĩrĩrĩ, ai nanga nĩwe ũrendaga. Arũme nĩ moĩ kũrũga. Arabu nĩ hakinya handũ ona nĩ ndaigua ai ũyũ tiwe ndĩrenda niĩ. Ona he ndũramwenda. Reke ngĩe kana ĩ ndere, ndũĩ mwana aumaga kwĩ Ngai. Mwana nĩ kĩrathimo. Ngĩkĩgĩa kana gakwa, ngĩgĩkarera o wega. Ngĩcoka rĩu ngĩanjia rĩu gũkĩhacwo, ngĩcokerera rĩu maũndũ marĩa ma njuĩrĩ, maũndũ marĩa ma njuĩrĩ rĩu nĩ moka rĩu biũ. Rĩu no igua nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na njuĩrĩ. Ehe. Rĩu ngĩkĩrera kana, ngĩgĩkarera. Gakinya Rĩu ũkĩona we ndare, rĩu ũgĩcokera wĩra wa gũtuma njuĩrĩ. Rĩu ngĩwambia rĩu officially. Rĩu ũgũthiĩ kũ? Ngwanjia gũtuma o kũu icagi-inĩ, gũtuma atumia, kĩndũ kĩrĩa itoĩ ngetha mũtumia ngamwĩra gũra njuĩrĩ ũke ndĩbundithie nawe. Ĩ na magĩka atĩ o wega. Matiaregaga. Ngĩbundithio ũguo kidogo kidogo ngĩthiĩ rĩu Njoro taũni. Kana kĩneneha, kaneneha ngĩona rĩu ningĩ wĩra ũyũ wa salon na mwana kanini na nĩ wa kwandĩkwo. Ona nĩ mũkũgiana na ingĩ na mwene ndũrenda gũtwara mwana ndĩkia kĩndũ kĩa mbere. Ngĩcokia mwana mũciĩ. Ngĩrutaruta kidogo ngĩũka Thĩka. Ndathiĩ Thĩka ĩ nĩho rĩu ndarutire ngĩkareraga ngĩkagĩria mami kĩndũ ngĩona rĩu mũthuri Thĩka. Mũthuri mũkũrutana nake oro Thĩka. Agũcomora saruni-inĩ. Twacamani saruni onake arĩ o mũsaruni. Wakuha njuĩrĩ. Ĩ no arĩ mwena wa dread na kwenja. Mũgĩgĩtũngana kũu. Tũgĩgĩtũngana. Tũkĩonanga no tũthondeke mũciĩ. Koguo nĩ ndeĩraga ũguo. We rĩ nĩ ũramwĩra wĩna mwana? Ĩ ndamwĩra ndĩna mwana. Na ndarĩ na thĩna? Ndarĩ na thĩna ona nĩ tũgũthiĩ kwao nĩ na haha kĩanda. Kwao nĩ kũ? Mũrang'a? Haha waikũrũkĩrĩra njĩra ĩno ya Jotis na hau. Ehe, nĩ ũgũtwara kwao? Nĩ tũgũthiĩ. Ngĩona aya ngoo nĩ tarĩ we ndĩrendaga mũndũ ũgũtwara kwanyu na thikũ citathiĩte mũno rĩ ndona mũndũ nĩ te serious. Tũgĩgĩthiĩ. Koguo nĩ ndeĩraga ngwĩciria niĩ ndarĩ serious nowe ndakĩrĩ serious. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Tũkĩanjia kĩhiko tũgĩikaranga tũikaranga kidogo we anga ndarĩ bataire. Ngĩkora ndĩna ndĩ mũritũ rĩngĩ. We aciari aku nĩ wamerire nĩ wahika? Ona nĩ tũgũthiĩ gwitũ nginya na aciari ake. Hĩ, mũkoyana nginya aciari ake mũkoyana? Ehe. Ona ngĩona ũndũ ũyũ anga warĩ serious. Ũndũ ũcio nĩ serious handũ gũkũ involve aciari rĩ. In fact one of the qualification ya kuona mũndũ ũcio nĩ serious nĩ gũkua aciari. Kĩndũ kĩa mbere nĩ agũtwara kwao. Nĩ mwathiĩ nĩ muonana na aciari ake. Nĩ mwabanga rĩu ona tũtikũikarania ũguo nĩ tũthi kwanyu. Ona mũndũ nĩ ũkuona nawe serious. Na mũgĩthiĩ. Na tũgĩthiĩ. Nĩ mũkwamũkĩrwo wega kwanyu? Tũkwamũkĩrwo wega ona nĩ tũgũkua kahĩĩ gaka ndagĩte. Nĩ tũgũkagĩra na tũgĩũka tũgĩikaranga nako. Twaikaranga nako ĩ anga rĩrĩa amenyire nĩ ta ndagĩa nda ningĩ rĩ nĩguo rĩu kwanjirie ningĩ kũgĩa na mathĩna. Ona gĩtiikarire gĩthambĩtie mathĩna by the way. Gĩkĩanjia tuo tũmathĩna. Mũraruta o handũ hamwe? Nĩ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ na tondũ niĩ ndebangabangĩte ndarĩ na tũindo twa saruni rĩ tũtihingũre itũ handũ ha haha ĩ twĩkũrie. Maono. Na nĩ tũkũhingũra na saruni nĩ ĩkũgĩa wĩra biũ. No rĩu ĩ nĩ arona atĩrĩrĩ oh anga ũranjĩra ũũ tondũ nĩwe ũrekire ona tondũ nĩ ngwaria nginya na baba witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndũgĩtũ support haha ũguo na haha tũrenda kĩna na kĩna. Baba agaikia mbia ndarĩ na thĩna tondũ nĩ augaga atĩrĩrĩ ona handũ ha kwandĩkwo rĩ nĩ wega mũgĩe na ya na yanyu. Na tũkĩgĩa wĩra nĩ wanyita biũ wakĩnyita anjia kuona tũmori tũngĩ. Akĩona tũmori akĩona rĩu kĩrĩa endaga rĩu. Anga nĩ ta ndendaga ti ũyũ. Niĩ ndiarĩ na thĩna no menya hau kabere anga tũkĩrerwo tũrarĩ atĩrĩrĩ no nginya ũhike na tondũ nĩ wahika ũkirĩrĩrie mũciĩ. Niĩ ndiakĩrĩ na bata wa gwaka mũciĩ. Angauga no arĩcenjia no korwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũ. Nĩ kũmũnyita wamũnyita na tũmori tũtũ kana? Ĩĩ nĩ ũkũmũnyita na wamũnyita ona nĩ egũka akwĩre ma ona akwĩre atĩrĩrĩ nĩguo no ona ti ndĩramwendaga nĩ Nĩwe ũranyendaga. Iwe nĩwe endagwo gũtirĩ hĩndĩ endanaga. We gũtirĩ hĩndĩ endanaga. No nĩ endagwo. Na magatigana nĩ megũtigana. Na ikaranga ningĩ agĩe kangĩ. Kamori kangĩ. Na wamenya ningĩ matigane. Ũngĩamenyire ndangĩikarire nake. Nĩ tũgũtindĩkana ũguo tũtindĩkane gũgĩkinya hĩndĩ guka witũ agĩpass. Apass ĩ rĩu hau nĩho gĩthĩna kĩambĩrĩirie kĩrĩa kĩnene biũ tondũ ona nĩ ngũra rĩa mbere. Gũgũthiĩ nĩ arwara nake arĩ na cukari. O ũguo tũgĩthiangaga ũguo gũgĩtuĩka ena cukari. Ũyũ warĩ mũthuri. Agĩa cukari ũgĩtuĩka nĩ ũra affect maitho make. Na nĩ egũthiĩ thibitarĩ tũgĩthiĩ Thika level 5 na agĩthĩnjwo ritho rĩmwe. Mũthenya ũyũ arathĩnjwo wiki ĩyo arathĩnjwo rĩ nĩguo guka witũ nake nĩ apass. Apass nĩ ndareheirwo information arabu rĩu ndakinya kũu ndendaga ngona thimũ. Tondũ ndiũĩ kana ona ta ngũhũrĩrwo kana onaga atĩa ndiũĩ. Rĩu my cousin twaikara nake Thika nĩ ekũndehera nĩ egũka nginya gwakwa anjĩre atĩ nĩ ũramenya guka nĩ arapacire. Twarĩ na connection nene mũno mũno na guka witũ. Tondũ nona guka witũ nĩ mũndũ Tũkũrĩire nja ĩmwe, koguo nĩ mũndũ twĩna kone na guka witũ arĩ mũndũ ũrĩa athuri arĩa ega biũ, atĩ no nginya aroke kwanyu o kĩroko na hwaĩ-inĩ, oke mwatinda atĩa na mũhana atĩa. Rĩu nona connection ĩyo nĩ nene. Niĩ tondũ nĩ ndaiguire ũru, nona no ũkũrĩra, obvious ndũkũreherwo information ta ĩyo ũkene, nĩ ũkũigua kĩeha. Ndarĩ nĩ ngũrĩra, njũririe atĩrĩrĩ, "Hĩ, warĩra ĩkorwo nĩ baba wanyu?" Ũkiuga nĩ agũcinũra. Ngĩigua nĩ ndaigua ndinakena, no ndiatindanĩrire, ngiuga nokorwo ndarĩ na ũgĩ niĩ ke na ndoĩ ningĩ connection ĩrĩa tũkoretwo nayo na guka. Niĩ ngĩgĩkira o ũrĩa twendere tũkĩenderea. We kũringana nawe rĩ, kũringana nake ndwabatiĩ kũrĩrĩra guka wanyu, nĩ mũndũ wĩ hanene mũno nawe. Rĩu aratua nĩ hanene, ndiũĩ kana we nĩ ũndũ atareretwo na guka ĩ, kana nĩ atĩa ĩ, ngwĩciria nĩ taguo. Na agĩthiĩ thibitarĩ, nĩ egũkinya, nĩ egũthiĩ rĩu thibitarĩ na gũtuĩke rĩu nona nĩ egũthĩnjwo ritho. Wiki ĩyo arathĩnjwo ritho rĩ, Nĩguo mwĩna mathiko. Kũrĩa gwitũ nakuo kwĩna maombolezi, no nginya athiĩ. Rĩu ndarenda. Ndarenda ũthiĩ. Ndarenda athiĩ, arauga ngũmũtiga nao. Niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩthiĩ mũthenya wa mathiko kĩroka nĩguo ngathiĩ, ona ndikarara, ndikarara tondũ nawe nona wĩ thibitarĩ, nĩ ngũka, ngoka mũthenya ũcio, nga make sure twarĩkia, ona thaa iria ngakinya nĩ ngoka mũthenya ũcio. Nake mũthenya ũcio nake nĩguo arauma thibitarĩ. Auma thibitarĩ rĩ, anjia ngoma, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, o baba ũrĩa witũ rĩ, nĩwe oba auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũguo tu rĩ, nĩ ngamũrĩhĩra mũndũ atinde nake. Ndarenda, ngĩona mũndũ ũyũ nĩ gĩthĩranie nayo. Nĩ mũkũgiana. Tũkũgiana, na ngĩmwĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka no nginya athiĩ. Ndĩ oba ya kũrĩhĩrwo mũndũ, mamu wanyu e haha na no akũrore, nĩ warega, ũrenda niĩ njĩke atĩa? Rĩu no nginya Rĩu ngĩthiĩ. No nginya athiĩ. Ĩ, na tũkĩgiana biũ, nake akĩ make sure nĩ eka atĩ agĩkora tũkĩharĩria, akorire akĩhinga mũrango, kiuga gũtikũrĩ kũndũ mũragĩthiĩ. Tũtiathire na mwana, nĩ twĩharĩirie, twĩ hau. Mũtiathire mathiko? Nĩ twathire mathiko, no mũthenya ũrĩa ndabatiĩ gũthiĩ mbere nĩguo rĩu mathiko me ma rũciũ, Ndwathire? Ndiathire. Ũndũ ũcio nĩ wandurire tondũ ndiahotire kũmũni guka ũrĩa ingĩendire. Ngĩikara, ngĩikara. Mũthenya ũngĩ nĩ agũgũtwara. Ndekũndwara, ona no mũrwaru onake. Nĩ mũrwaru. Niĩ ona rĩu ngĩra baba ona gũtirĩ mũndũ wa gũkĩrĩhwo, nao makiuga gũtirĩ mũndũ ũrakũrĩhwo. Arabu rĩu kũrĩa makiuga atĩ tũkũmũgĩra nginya kũu, ũngĩ ndũkĩreka oke, tũkũmũgĩra nginya mũciĩ, tondũ ona nĩ rĩu mangĩahũrĩire thimũ, niĩ ndaitaga maithori tondũ ndarigagwo atĩ ngũmera atĩa. Nĩ mahũrĩra thimũ, no ũroka, tũgwetereire Naikuru taũni. Imagine andũ magwetereire Naikuru taũni na nĩ Na we nĩ ũhingĩirwo na we gũkũ. Nĩ hingĩirwo gũkũ. Mamu wao akĩhũrĩrwo rĩu kuma mũciĩ, akĩrwo ũmenye warega kũmũrekereria, tũgũka twĩ ta bamĩrĩ ng'ima na nĩ tũkũmũgĩra. Ai, makĩonanga ningĩ nĩ gwatuĩka mamu wao rĩu nĩguo okire kuo ũtukũ na akĩhorera, akiuga niĩ ndiramũgiria, nĩ harĩa nguonaga nĩ eka atĩ, no ngĩona ti atĩ nĩ kũngiria atangiragia, no gwĩtetera. Agĩũka, tũkĩaria ndeto icio, niĩ na tũkiuma 9, ndirikana twaumire thaa 9, ona nĩ egũtumagaria, nĩ egũtumagaria twĩna mwana. Tũkiuma thaa 9 Thika, tũikaraga Makongeni, tũkĩoya ngari tũgĩthiĩ. Rĩu ngĩkorerera, ndendaga thiĩ nginye mocarĩ, at least nyone guka nĩ manjĩtĩkie, guka nĩ ma nĩ arathire na ndagacoka rĩngĩ. Tũtiamĩkire tondũ ngari ĩyo nayo tuoire rĩ, ngwĩciria kwarĩ ona gĩthagathago, ĩgĩkinya Girigiri ĩkĩnyitwo, insurance yao ndĩarĩ njega. Twauma hau ĩ, no kwarĩ o tene, koguo na rĩrĩa yarekirio rĩ, ndathiĩ ndakorire o hĩndĩ nĩ makinya mũciĩ, koguo mathiko nĩ ndendereire namo wega. Ndakinya rĩ, nĩ kwaurire mũno mũno mũno, kwarĩ April. Kwaura rĩ, ngĩĩra atĩrĩrĩ, handũ ha gũcoka rĩ, tũkĩaria nake, handũ ha gũcoka mũthenya ũcio ĩ, ĩke njoke mũthenya ũyũ ũngĩ. No nathire mũthenya ũcio, ndingĩhota ningĩ gũthiĩ mĩnogo ĩyo wĩna mwana, arabu ona hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mũritũ mũnini, onokorwo ndiakĩrĩ na maũndũ na mathĩna maingĩ. Ngĩkinya, gũgĩkinya gĩthaa gĩa 5, ngĩĩra atĩ ai, thaa icio na harĩa Ndingĩcoka, ndingĩcoka. Gũcoka, ĩke njoke mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ nguma wega na nginye gũgĩkinya gũkũ Thika ĩ, mbura yurĩte, twakinya thaa cigana, thaa 2 cia ũtukũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, rĩu ndĩna mwana, tũtinauma tene kũrĩa, no obvious ũrarĩte kwanyu na nĩ wĩna mĩnoga ĩrĩ. Na andũ anyu ndũkĩrĩgaine nao. Mũtiĩrĩganĩte na ndũĩ ũkamona rĩ rĩngĩ. Ngĩikara, ngiuma rĩu kĩndũ thaa 7-inĩ, tũkiumanĩra rĩu na arĩa macokaga na gũkũ. Gũkinya thaa 2 mbura yurĩte ĩ, ekuo. Ndarĩ kuo, eko e wĩra-inĩ saruni. Kaĩ arahonire na arathiĩ? Ĩĩ, nĩ aumĩrire. No nginya eyonanie nĩ arahonire. Ngĩthiĩ handũ ha mwanake ũngĩ, ndathiaga rĩmwe nĩ akoragwo na kĩnyũthi na salon, no rĩmwe rĩu tondũ nĩ akinyire handũ ndaikara nyũmba ĩ, ngĩona hau tondũ nĩho hakuhĩ ngathiaga kuohanĩra ho. Ngĩthiĩ ha mwanake ũcio, ndathiĩ ha mwanake ũcio kũmũhũrĩra thimũ, augire mwĩre agĩre cabi. Na no mbura ĩroira. Mbura yurĩte, wĩna mwana na na ngarigwo atĩ nĩ thaa 2, handũ hangĩre cabi rĩ, we ndũke ũkĩinũkaga. Akĩrega. Niĩ ũrĩa ndekire ndamwĩrire rĩrĩ, we ngĩũka thaa iria ũrĩũka nĩ ũgũtũkora na ndiracigĩra. Rĩu we nawe nĩ wahiũkĩrwo. Ĩĩ, nĩ tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, Mũndũ ũyũ aratũkua atĩa? Aratũkua atĩa? Karona ta twĩ desperate atĩa? Ona kĩhiko gĩkĩ karona tarĩ, yani ta ndĩrendete atĩa kũhika nĩguo anjie kũnjĩkania ũũ. Ngĩikara hau, nĩ okire anegenete. Bahati njũru kana njega rĩ, twaragia na baba kana nĩ mami, ndiarĩ kana nĩ twaragia nake kuma mũciĩ, ngĩmũrora ndarĩ aroka tondũ rĩu nĩ hiũkirwo nginya nĩ njĩrire mami atĩrĩrĩ, hĩ, aregire gũtũrehera cabi. Ona mwanake ũyũ wĩ haha nĩ ahiũkĩirwo, ararigwo atĩrĩrĩ, ararega kũrehe cabi nĩkĩ? Akĩmũhũrĩra akĩmũria, a megũtinda haha nginya mwana, ona ndũkĩiguĩre mwana tha basi. Okorwo ti mamu wao ũrainda kũiguĩra tha, ndũiguĩre mwana tha. Nĩguo okire. Okire arĩtie ũru, mũtingĩgĩra ngandũ, akĩaria ndeto nyingĩ. Citirakĩiguo na kũrĩa, tondũ okire ekĩte atĩ. Agĩikara, niĩ ndaikara thikũ 2 ngĩona, ai, reke njoke gwitũ. Tondũ mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere, niĩ ndĩramũiguĩra tha ararĩ thibitarĩ. No we ndarakũiguĩra tha. Ndaranjiguĩra tha, ona ndarona, yani hatirĩ ũndũ arona wakwa ngamwega. Niĩ ndaikarire thikũ 2 ngĩcoka mũciĩ. Ndaikara, ndaicoka mũciĩ agĩbuata. We? Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩkinya Naikuru arĩ mũtitũ. Tondũ na tondũ ndathire gĩthaa, tondũ ndamĩkire sure nĩguo ndakamenya nĩ ndĩrathiĩ, tondũ ndangĩarekire ningĩ thiĩ. Ndamĩkire sure. Kana nĩ gũkwenda akwendete mũno? Ona ndiũĩ. Gũgũkĩgĩrĩra ndarenda ũthiĩ, arenda gũikara Ndarenda kwĩ- thiĩ na ndaranjiga na rĩera rĩrĩa ingĩenda. Mwĩ kwanyu nyũmba nĩ mũikaraga na thayũ? Nĩ twaikaraga rĩmwe, nĩ rĩmwe na rĩmwe. Nĩ athuri arĩa mendaga kũrara manyitĩtwo? Nĩ taguo. Ũkorwo nĩguo rĩngĩ ndĩrona ta ũngĩsurvive ũtarĩ ho. Nĩ taguo, ndiũĩ, niĩ ndihotaga kũ understand ũndũ ũcio. Ĩĩ. Agĩkuma thutha? Akĩnyuma thutha. Ona ndakinya gwitũ thaa 5 cia ũtukũ, agĩkinya nake Naikuru, ararire Naikuru taũni. Naikuru andamĩũĩ, akĩrara kũu. Kĩroko kĩroko arĩ gwitũ nja. Tũkĩnyua cai arĩ hau. Agĩũka agĩthaithana, agĩthaithana, nĩ ndaiguaga ndigũcoka. Ngĩikara, ngĩikara, mweri wathira ngĩona atĩ, reke njoke. Na saruni yanyu nĩ ũmũtigĩire? Ndĩmũtigĩire. Twacoka rĩ, na tũgĩcoka na mwana, twaikaraikara ngarĩ mwana tũgĩtwara kwao gĩcagi. Haha mamu wao akiuga atĩ ndateithagia mamu wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nena mbia. Nĩ arathũkũma no ndarenda gũteithia mamu wao, na mamu wao no ibarũa. Anga mamu wao agĩcora ngakĩona atĩ ndathiĩ na mwana ũyũ nĩ ndĩteithagio. Akiuga nĩ arĩikaraga nake, angĩmwĩra nĩ sawa. Nĩ tũtikaraga taũni Thĩka, mwana e gũkũ Keno. Ndaikaikara ngarĩ, ndarenda ningĩ ngone mwana. Tondũ anjĩraga wayo wathiĩ waigua kũrarĩ na mũndũ ndũkanjũrie. Nĩngaikaria mũcene nyũmba. Nĩ ndĩrenda mwana na ndĩrenda mũthuri. Niĩ ngĩgĩikara, ai, gwathire o ũguo rĩu gũkĩthiĩ, gũkĩritũhaga tondũ nĩ akinya handũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ndũgĩthiĩ mbaci angĩkorwo na tũthiĩ, ngamũria ũrenda thiĩ kũ na ciana 2. Ũnona rĩu ndĩna mwana ũũ na nĩ nditũhire. Arabu ndatara gwitũ gĩcagi rĩu ningĩ mekũngua atĩa. Nona society, ngona ĩkĩngindĩrie. Nĩ ndagĩkindĩririe, ngĩkindĩria, ningĩ ngĩũra o rĩngĩ. Ndora. O gĩikaranga ningĩ ũrora nĩkĩ nĩ mũrahĩtania, nĩ arakũhe mbeca we? Nĩtũrahĩtania. Nĩ ekũgũra kila kĩndũ, ndegũkũhe mbia no nyũmba ndwagaga kĩndũ, nyũmba nĩ ekũrĩha. Nĩ hau ndingĩmũcambĩria ha irio njuge nĩ twahũtaga. Irio nĩ ekũgũra kila kĩndũ, nĩ egwĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo nyũmba, no ndũrĩ na thayũ. Rĩu waga thayũ ũcio, rĩu nona bado ndũngĩikara handũ ũtarĩ na thayũ. Arabu ona irio citingĩgũtũma nĩ Na ningĩ ũndũ saruni no ũtagĩte. yanyu. Saruni no itũ. Kwanza ũndũ ũrĩa wanduraga rĩ, kotini ndangĩrĩ na saruni. Rĩu no ũndũ ũcio nĩ wanduraga biũ. Arabu rĩu ndũngĩmwĩra ũguo tondũ ũkwĩra, oh, tondũ nĩ saruni rĩu mũratua nĩ yanyu. No na nĩ araria ũru. Ngĩyũmĩrĩria, ngĩyũmĩrĩria. Ningĩ ngĩika ngĩcoka ndathi gwitũ kwanza hĩndĩ ĩyo ndora rĩa kerĩ nĩ ngũcoka njũre. Nĩ ngũra njoke. Nĩ egũkũgĩra. Ĩhĩ rĩu nĩ ni ndora mũciĩ ndacoka. Tondũ rĩu haha rĩ ona ndĩna stress, stress nĩ rĩrĩ ona stress ti atĩ cia mũciĩ kana kĩ, stress nĩ nda ĩno nĩ nenehire. Nĩ nene. Na wĩna mwana Na ũngĩ. ndĩna mwana ũngĩ, mwana ũyũ ndagĩrĩire gũkũ. Rĩu ningĩ Rĩu ningĩ nĩ woka kũgĩa ũngĩ. Ngũgĩra ũngĩ gũkũ ngona ĩhĩ gũtingĩhotekeka. Ona kaba thiĩ ngĩre kũu ngauma. Ũgĩgĩcoka. Ngĩgĩcoka. Rĩu ndacoka ndora rĩ, mathĩna nĩ maritũhire mũno tondũ ndiaugaga gwitũ. Ũkuga atĩa nĩ ndorire, nũ nderire. Kũrĩa nĩ wathũkirie CV. Nĩ ndathũkirie nĩ ndora. Na kuo gũkũ nake rĩu ũyũ no gũgũtindĩka. Ũyũ nĩ maya ndiũĩ hake no ndingĩmwĩra. Tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩũra rĩ, nĩ andethereirie nona mwana arĩ gũkũ. Nĩ haha ũguo mĩtĩ-inĩ. Nĩwe wanjoeire mwana njũke ndĩmuoe gwake nyinũke. Rĩu nona gũkũ nakuo ndingĩũka. Ndĩna thĩna ndingĩmwĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũ ingĩerire witũ. Koguo nake akĩmenya ũguo. Ngĩmenya nawe ngũgũteca. Nĩkĩ agũtece? Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Niĩ nĩ niĩ brand ambassador wa kambuni ĩtagwo Fineland Properties Limited. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmĩamũkĩra na mũrurumo mũnene mũno gũkũ kwa The Mũrĩo Family. Arĩa marakwenderia mburoti cia mũigana wa 50 by 100 gũkũ mwena wa Murang'a County. Gũkũ nĩ kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Tũtirakwĩra kũndũ gũgũkũra, tũrakwĩra kũndũ gũkũrĩte, kũndũ gwĩkĩrĩtwo maĩ, gũgekĩrwo barabara, gũgekĩrwo thitima, mathukuru, ona kũndũ kũingĩ neighbors aku nĩ marĩkĩtie gwaka. Koguo we ũrenda gũkorwo ũgĩũka kũgũra mũgũnda gũkũ nĩ kũndũ already gũkũrĩte. Ũrenderio ciringi 660,000, 660 wagũra mũgũnda gũkũ na warĩkia kũrĩha immediately ũgakorwo ũkĩgĩra na title ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩ invest, wĩ hau nĩ wendaga kũndũ ũngĩaka, wĩ hau no wende gũkorwo ũkĩ invest na andũ a mwanya mũno, andũ a goro mũno, andũ metagwo Fineland Properties Limited. Hũra thimũ ĩno 0768889923. Once again, hũra thimũ ĩno 0768889923. Waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited, wĩgĩre ng'ũndũ onawe ũkorwo wĩ arĩa megũtarwo mena mũgũnda. Twaria. Kĩandece. Ndĩrauga na nginya nĩ ngũhũrwo. Bara. Ĩĩ. Nĩ ngũhũrwo no rĩu ũgwĩka atĩa ndũngiuga. Athuri mahũraga mũtumia manyite, ũkũhũra hĩ kana nĩ ndũĩ? Nĩ rũhĩ ũkaigĩrĩra ũkaigua wĩikarĩte ũguo rũhĩ pa. Nĩ ũkũhũrwo na ndũngiuga na ndieraga mũndũ. In fact gũtirĩ mũndũ nderaga ona mburoti gwitũ nĩ Akũhũra rũhĩ rĩ, nĩ ũkuga mbu? Na keki no ĩkũrũma akũhũrĩte rũhĩ? Wega ta wega. Kau ndarohera? Ĩĩ. We tiga o rĩmwe ndaguthũkire nja ndona we ũũ ahana ta angĩnjũraga. Na nĩ rĩ rĩu thĩna wauma kĩ? Wauma atĩ nĩ ndĩrohire mũndũ mũrata mwanake marĩ ũrata akĩatĩka wa gwitũ mburoti rĩ, ndarĩ na mĩtugo mĩega. Rĩu nĩ ndamũkanagia icera rĩake nĩ tondũ nĩ ndoha girlfriend yake. Njuĩrĩ? Ĩĩ, ũrangania- Kai client ti client? Ũrangania njere na ũcio na we nĩ ũrathiĩ kuo kũrĩo. Ũrathiĩ kũrĩo gwĩka atĩa? Ũkarumio mbara. Hĩndĩ ĩyo ũragũthwo rũhĩ kwarĩ na birthday. Kwarĩ na birthday rĩu gwakĩatĩka ũyũ mũirĩtu nĩ mara celebrate birthday. Rĩu kũihũire andũ atĩa? Kwĩna andũ aingĩ biũ. Rĩu na mũirĩtu oke na excitement, unaona venye bibi yako alinishuka poa. Okire nyũmba arakarĩte. Nyambura no ũnjĩke ũguo. Ndaiguire rũhĩ pa. Hĩ, ngĩona haha kũringana na ũrĩa oka reke ndũge nja. No njũri atumia mwĩtĩkagĩra atĩa mũndũrũme imena? No, I have never understand maybe ndiũĩ kana nĩ atumia nĩ mũmbĩtwo in a very special way. Atumia nĩ mũmbĩtwo na njĩra ya gũkirĩrĩria. Yani mũndũ agakũhũraga ũguo ũkirĩte. Nĩ egũkũhũra. Na rĩu ũgwĩka atĩa? Nĩoka nĩ akũgũtha na wĩa, eh? Na wĩ gwake na kwanyu nĩ kũraihu ũgwĩka atĩa? Ũgakirĩrĩria. Nĩ ũgũkirĩrĩria. Na nĩ ũgũthiĩ ũrĩrĩ? Ĩĩ. Na nĩ akwĩra ũikare ũguo no ũgũikara? Wĩna gĩkeno. Ũmũkenie? Hi hi hi. Ehe. Agĩkĩngũtha rũhĩ gũgĩthiĩ rĩu gũkĩgĩa commotion nona kwĩna andũ mũthuri warĩ hau neighbor akĩmwĩra ai mũthuri ndahũraga mũtumia. Hey, athuri ũcio kĩrĩ mũndũ mũtukĩrĩre mũno nĩ mahinda. Kaĩ atumia mahũragwo? Rĩu akĩmwarĩria akiuga nĩ ngoma hĩndĩ ciothe atũraga aceragĩrwo ona harĩa hakwendana nĩwe ũrendwo ona haha no ngoma. Ngoma atũraga mũceragĩra hĩndĩ ciothe. Kaĩ we atagũceragĩra? Niĩ ndanjeragĩra. Aha. Niĩ ndiakĩhoyaga mũno atĩ hoere kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkarũgama Ngai nĩ akamũcenjia. Rĩu tũgĩtĩkĩtie Ngai nowe ũcenjagia maũndũ. Tũgĩcoka na nĩ tũgũcoka ĩ na nĩ tũkũiguithania. Rĩu nĩ mũkũgĩa kawendo. Ĩ na nĩ ngũriganĩrwo ona kana nĩ ngũthirwo akĩarĩirio nauga nĩ ngoma na twaria. Tũgacoka twaikaranga ningĩ rĩ ndiũĩ ningĩ nĩ atĩa ekire. O nĩ ngasi yathira. Ngasi yathira rĩ onake arĩ ona wana. Ngasi yathira rĩ nĩoka ndamwĩra hĩ ngasi ĩyo nĩ ĩthirire. Athiĩ arehe ndiarĩ nĩ atĩa gwathire mbere akiuga ona no ekũmĩendia anga tũrĩkaga atĩa. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa akĩona ndiratindanĩra nake ningĩ ngĩwa gũthwo rũhĩ. Ndũrĩ na tension ũrĩa aroiga. Ĩĩ. Tũngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu wanjĩra nĩ ũgũthiĩ nayo niĩ njĩke Ũkwenda atĩa? njuge atĩa? Ĩ, njuge ndũgathiĩ nayo na ithuĩ to wagũrire na ithuĩ wathiĩ nayo ithuĩ ndũkona ningĩ eke ndehe ĩngĩ. Niĩ ndiamwarĩirie anga akĩona ai anga ningĩ ũũ tiguo ingĩenda ndũranjarĩria ĩhĩ anga wĩtuaga mũhoreri ngĩgũthwo rũhĩ. Arabu rĩu ningĩ oka na kĩmarakara kĩngĩ bani ũkarigwo atĩ ai ũyũ mũndũ no wa kawaida nginya ngĩrĩka gwĩciria kana nĩ agucagia bangi itekũmenya no korwo nĩ taguo. Angũtha rĩrĩa angũthire ngĩona ningĩ ũyũ twahota kũnjĩka ngĩrũga ningĩ nja ngĩthiĩ kwa neighbor tondũ ngĩti yarĩ hahinge ndaingĩrire kwa neighbor ĩno nĩ ngĩti nĩ hinge kwa neighbor. Agĩũka ahiũkĩte rĩu ndiatigania mwana nyũmba rĩu ona nĩngĩire kana nĩngĩnjokire nĩngĩire kana. Agĩũka nako agĩũka nako rĩu ona nĩ ndaregera kwa neighbor anjĩrire atĩ ĩ nĩ Nyambura ndĩrora mwana ũyũ akĩmũnyita magũrũ akĩmũnyita ũũ ngũmũringithia haha thaa ici nginya ũcoke. Ai ngĩmũtha Mũtikuga mbu nĩ mbekũ. Eh hau rĩu tiwe ũramwĩra atĩ baba Ethan usifanye hivyo. Mwana etagwo Ethan rĩu gaka ũrĩa ũngĩ nĩ ndainũkirie ndona maũndũ marĩa tũreka atĩ afu ona baba nĩ augire ona nĩ ndorire. Afu ona icoka rĩrĩ ndo ningĩ ndacoka baba augire atĩrĩ mwana ũyũ ndagauma gũkũ. Maũndũ macio mwĩkanaga ĩ mwana ũyũ ndekũ Ndekũmona. ndekũmona rĩngĩ. Akĩnjĩra o ndikũmũgiria ũ mũnini tondũ nĩ wanyu. No tondũ nĩ wanyu niĩ ndikũmũgiria we thiĩ nake. No nĩ amũnyita magũrũ ngĩona nĩ Anyitĩte kana ũguo? Ĩ, akanyitĩte magũrũ na nĩ kanini. Endaga gũka rĩngĩ ngĩmwĩra rĩu ĩ ngĩmũthaitha ngĩona ndarathaithĩka ngĩthaithwo nĩ mũtumia ũcio akĩona ndarathaithĩka ngĩmwĩra rĩu ringithia. Mwera ringithia. Mwana ithe ti waku. Ĩĩ. Ũkũringithia na akue na tũthike niĩ nĩ ngagĩa mwana ũngĩ. Ningĩ ona ndĩna mwana. Ũkĩmwĩra ũguo? Ĩĩ. Ai akakĩona rĩu ningĩ akĩanjia gũthaitha agĩturia maru. Ona andũ arĩa ma pretend biũ ĩ egũcoka aturie maru na wone ta atarĩ ũndũ ekĩte. Tũgĩcoka nyũmba. Na mũgathiĩ na akarũma gakeki. We nawe wĩna ũhoro mwega mũno mũno mũno. Kaĩ we ya ngoro ĩhana atĩa? Ndiũĩ ndombirwo atĩa. Aha, gũcoka gũthiĩ atĩa? Gũgũcoka rĩu tũthiĩ twaikaranga o rĩu kĩũndũ o kĩrĩa o kĩu nĩ woka nĩ warakara akĩnyitana na mũhiki rĩu agĩkinya handũ rĩu nĩ anyitana na mũhiki rĩu ndarĩ na maũndũ maingĩ nĩoke nyũmba ethambe athiĩ ngĩona anga rĩu nĩ kwega. Mũhiki ũcio nĩ ahotete kũmũ contain. Ĩĩ tondũ rĩu nona ona menake egũka ona oka thaa iria we arĩnjĩraga atĩrĩ nitachelewa kidogo nĩ sawa niĩ ndiahingaga mũrango ithe ndũrĩ na ngĩti service ya ngĩti we woka wahingũra ithe ndirugire waigua nĩ ũkũrĩa nĩ ũkũrĩa waigua ndũkũrĩa ĩ ti haku nĩ ngakoma rĩu egũka ngaigua nĩ aingĩra nĩ arĩa ngacoka akanjũkĩria hĩ kokomire atĩa nĩguo njũkire tene ngamenya we ndũramenya nĩ ndĩramenya nĩ hĩndĩ waingĩra ngama ĩ aya ũkire rĩ tũkaria wega ngakoma kĩroko gũgakĩa ningĩ o wĩra rĩu atindaga ũguo rĩu hau nĩho ndanjiri kuonera atĩrĩrĩ ai ma no maica kweli nona gwitũ ndingiuga rĩu arabu ona twaria rĩ nĩtwaragia na mami akanjũria mũhana atĩa ĩ ithuĩ tũrĩ ega biũ no rĩu hĩndĩ ciothe mami angĩahũrĩire thimũ arabu ndaragia na thimũ na mami mũthenya tondũ nĩ hakinyire handũ ndiarutaga wĩra no ndĩna mwana ũyũ na ndarenda athiĩ wĩra bado no araigua ũru tondũ nĩ akinya handũ akanjũria atĩ Nyambura wakinya handũ ũgĩe mbia ũmene ndiũĩ kana ndiũĩ arĩ na mentality ĩhana atĩa Rĩu akĩngiria wĩra rĩu na ndekaga atĩ ndohaga andũ arĩa me around na tondũ ndamenya ndokaga tene rĩ ngoha harĩa ngũhota Ngeka atĩ ngeigĩra mbia na ndakamenye tondũ ndingĩamenya nĩ ũru. Ndendaga ndendaga ona atĩa. Nĩ tũgũikara tũgĩikara tondũ hĩndĩ ciothe rĩu mami ahũragĩra thimũ anjũria mũhana atĩa, ngamwĩra ndĩ mwega, na nona rĩu nĩ mũthenya rĩrĩa wĩra na ngakorwo hingĩte mũrango atĩ in case agĩũka nĩ ngũmenya agĩũka no nginya aringaringe nĩguo ndĩmũhingũrĩre. Rĩu o hĩndĩ ciothe ahũra, niĩ nĩ kũrĩra ndarĩraga. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, ndingĩgũtarĩria kĩrĩa ndĩragerera, nĩ ndĩragerera ruo na ndĩna ruo biũ biũ biũ, no ndingĩkwĩra tondũ ndera mami kĩndũ kĩa mbere kũgĩa stress mwana. Na ndegũteithia. Na ndendeithie kũraihu, ona ni mwenyewe rĩ, no ndĩrahope kĩhiko gĩkĩ nĩgĩkagĩra. Hau niho ndonire aca ũtiguo, ngĩanjia rĩu kũhoya Ngai, rĩu Ngai ndauma gũkũ ndathime, tondũ rĩu gũkũ ndirona hena ũikaro rĩngĩ, tondũ ici nĩ ciana, mĩaka ndũĩ ndĩracoka na thutha, mĩaka ĩrathiĩ thiĩte na mbere. Ngĩanjia kuona rĩu haha kaba nyumĩte rĩu kuma rĩ, rĩu ona rĩu ndaikara ngũbanga, no nĩndĩrarigwo atĩ ngauma atĩa, nĩ ngũthiĩ gwitũ ningĩ hĩnjĩte ndĩna kiro 40 na ndĩna kana kanini. Nĩ ngũthiĩ gwitũ, andũ gwitũ mekũnyona atĩa? Nona mathĩna marĩa tũrakorwo namo na kũguo atĩ society rĩu ya Yani ũrakwĩra society. Society nĩyo ĩratũma ngerere maũndũ maya. Ndingĩra bado mũndũ witũ tondũ ndĩrarigwo tondũ nake ekũngua atĩa. Wandora rĩ, ona ndihana kwendeka, ndihana, ndiũĩ atĩa na ndĩreiguĩra tha. No nĩ gũgũkinya rũcinĩ rũmwe, gwakinya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ anji kuga atĩrĩrĩ, "Hĩ, ona wĩra ũyũ nyambĩra ndĩrona rĩu tũkũruta nawe, tondũ ona andũ aya wĩra nĩ marangia mũno, rĩu tũrĩrutaga nawe tũthiĩ, ndĩrona nĩ ngũcenjia." Tũkĩanjia tũgĩthiĩ mũthenya wa mbere wega, ndirikana mũthenya ũcio twathire wa mbere wega, kwarĩ Friday. We twanjia wega na tũgĩthiĩ tũgĩcoka na tũgĩcoka o wega. Mũthenya ũngĩ kĩroko rĩ, nĩ anjũkĩria, ndokĩra tene, ndirikana ndokĩrire tene hũre nguo cia mwana ndige ciĩ nja nĩguo tũthiĩ wĩra, na nduge irio cia mwana tondũ nona nĩ kararĩa ona citũ bado, tũkue tũkue onokorwo nĩ ranji tũkue tũthiĩ nacio. Twathiĩ nacio rĩ, akĩhũrĩrwo nĩ client wathiaga ũhiki, nona nĩ Saturday rĩu kĩroko. Client ũyũ akĩmwĩra, "Hĩyo Andesa, rĩu nĩ nĩkĩ mũcereirwo ũguo?" Akĩmwĩra nĩ gũka tũroka. Ningĩ anjia o maũndũ marĩa make, ndauga ndiragũtiga gũkũ, no nginya tũthiĩ nawe, ona mairio macio tigana namo. Akĩanjia maũndũ maingĩ, angĩmwĩra na tondũ nĩ client ũgwĩka ũguo we thiaga ĩ, nĩ ngũ nyanĩke nguo iria ciĩkĩra ĩ, nĩ egwĩtĩkĩra. Anjĩrire ona mbia icio eke cikare, onake nĩ ikare hau atweterere. Niĩ ngwĩka atĩa? Ndĩharĩrie, ndeharĩria ningĩ akĩanjia anjĩri kũnjĩra, "Ĩĩ, ũndigire ũrĩrĩ anga ndũ ndetwo nyingĩ." Ngĩona rĩu ũyũ maũndũ marĩa enamo niĩ ndigĩcihota. Rĩu niĩ ngĩharĩria, tũkiuma wega, agĩthiĩ agĩthomagĩra agĩthomagĩra agĩthomagĩra. Ndakinya bara rĩu ndĩrathiĩ, hakiri ciakwa rĩu nĩcianji kũnjĩra atĩrĩrĩ, ona Nyambura rĩ, Nĩ ũgũrũkaga. Nĩma nĩ ta wĩgũrũkaga, tondũ rĩrĩ, mũciĩ ũyũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ wĩikaraga na thayũ wiki 2, nĩ wiki 1 ona kana thikũ cigana ũna gũgathũkana. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Koguo meciria makwa marathiĩ o makĩnjĩraga atĩrĩrĩ, ai, haha hatirĩ na mũciĩ. Twakinya harĩa no nake arĩ ona marakara, twathiaga na nduthi ĩmwe maithe ĩmwe, twathiaga na nduthi ĩmwe, he mũndũ watũkuaga, marakara marĩa make mamuonia atĩrĩrĩ, ah, ona tũtigũkuo nawe, eke niĩ thiĩ na yakwa. Hau niho hakiri yakwa yanjĩrire atĩrĩrĩ, onawe thiĩ ũthiĩte. Hau niho ndoire gatukutuku ngĩthiĩ Thĩka taũni, ngĩona ndathiĩ Makongo rĩ, nĩ egũthiĩ kũnjetha stage cia gwitũ Naikuru, na tondũ nĩ gwakorwo kwagĩa stage, na ngĩmenya mũira ecirie ndĩ taũni rĩ, nĩ egũikara egũthiĩ wĩra, niĩ kwanza nĩ ndĩna cabi cia wĩra na nĩ ndathiĩ thiĩte. Akinya rĩ, hakiri ciamwĩrire atĩrĩrĩ, ndacoka nyũmba no ndirĩ ona kĩ, na nĩ ndathiĩ thiĩte. Rĩu koguo ndagĩka cia gũthiĩ Thĩka, agĩcoka ya nyũmba kũndora, akĩũria nĩ mũmuonete, akĩũria ithe mũtiauma haha hamwe mũgĩthiĩ. Ndakũhũrĩra thimũ. Horirie, nĩ horirie, ngĩthiĩ Thĩka, ndaikara hau Thĩka ĩ, rĩu ndĩna stress, ngĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndathiĩ Thĩka, ici nĩ irio, ndĩna irio, ndĩna cai na ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ, ngwĩka atĩa? Tondũ no nginya thiĩ na ndiĩcoka kũu, arabu thaa ici tondũ kuma na customer ingĩcoka rĩu ona no anjũrage, gũkũgĩa rĩu nginya icanjama. Ngĩmenya niĩ gũkũ ndingĩcoka, na tondũ hakiri nĩ cianjĩra thiĩ thiĩte, we thiĩ ũthiĩte o ũrĩa gũgathiĩ. Ngĩkinya Thĩka, ndakinya Thĩka ngĩhũrĩra rĩu my sister. My sister athomagĩra Gĩthii. Arĩ Kisii University. Ngĩmũhũrĩra, ngĩmwĩra, ĩ niĩ ndauma ĩ. Akĩnjũria kũhana atĩa, nĩ gũthũkire, wĩna fare? Ngĩmwĩra ndĩna ciringi tu 200 haha. Akĩnjĩra reke njarie na mũtumia wĩ Gĩthũrai, mamu wa mũirĩtu tũikaraga nake ĩ, tuone ũrĩa egũgũteithia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndahingũrĩra thimũ ndĩ Thĩka, tuone ũrĩa egũgũteithia. Rĩu niĩ ngĩ hau, rĩu ndĩ hau ndĩna stress bado, ngĩĩra atĩ mũndũ ũyũ angĩĩra oke stage-inĩ ya gwitũ marĩ ti ndigũkorwo gĩconoko mũno mbere ya andũ, no ngĩra Ngai tũmũnyitĩrĩre. Koguo nake rĩ, arathiĩ nyũmba, agacoka wĩra, agacoka nyũmba, agathiĩ agĩciria akethiĩ kwĩ mami ndore kana nĩ athire, tondũ maita maingĩ ingĩaumire njage ndathiaga kwĩ mamu wao. Ngĩmenya ona kwĩ mamu wao ndirathiĩ na ndirera mũndũ. Ndakinya rĩ, ngĩciria atĩrĩrĩ, ĩ ona kũrĩ o ũguo rĩ, kĩhũrĩre brother yakwa aikaraga Kĩrĩnyaga. Ngĩona Kutus na Thĩka ti haraihu kũringithania na Thĩka na Na Naikuru, Naikuru. Na rĩu Naikuru rĩ, ngũthiĩ na ndiugĩte ndirĩ fare ya kũu, ngwanji kwĩra baba ndũmĩra fare na nĩ njugaga ndĩ sawa, ndikuga. Brother wakwa nĩ amenyaga maũndũ marĩa twageragĩra, no nake ndarahũrĩra tondũ nĩ aramenya nĩ gũkira ngiraga. Anjũririe atĩrĩ, kaĩ gũthũkire? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjũria wĩna fare? Aca. Akĩnjikĩria, ndirikanaga anjikĩirie ngiri, ĩĩ, akĩnjikĩria ngiri, ngĩrutĩra Thĩka. Ngĩmũria rĩu kuma haha ndĩ rĩ nginya Kutus rĩ, nĩ haraihu? Akĩnjĩra ti haraihu, no kĩndũ hĩndĩ ĩyo yarĩhagio 200 na 250. Ngĩingĩra ngari, ndaingĩra ngari ũguo nĩguo ndekorire Kutus itarĩ onakĩ, ndĩna mwana mũgongo, ndĩna stress, ndiramenya ngwambia kũ. No nĩndakinya Kutus, rĩu ndathiaga horerie meciria kidogo, rĩu thiĩ na mũciĩ, rĩu menye rĩu ũrĩa ngwĩka na mũtũrĩre wakwa. Kĩhiko nĩ warĩkani nakĩo? Rĩu kĩhiko nĩ ndanoga, rĩu ona nĩ ndanoga biũ, ona ndauga ona ti achievement kũhika. Ũgĩtigana nakĩo? Tigana nakĩo, na ũrĩa ndakĩendete kĩhiko biũ biũ, tondũ ndendete kĩhiko, ngiuga rĩu haha ndigũkua kiugo kĩhiko. Ngĩtigana na kĩhiko, na hau rĩu nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre. Njũria, ndĩegũgwetha? Nĩ mekwanjia kũnjetha, no rĩu nona matiranyita, matingĩhũrĩra brother yakwa kĩndũ kĩa mbere, tondũ brother yakwa kwĩ hĩndĩ arĩa mũthomera, ndangĩmũhũrĩra. Mamu wao rĩu nĩ wahũraga gwitũ, nĩo mekũriboti gwitũ nĩ njũrire. Tondũ nona gwitũ niĩ ndirĩ ndĩrauga, no mekũriboti gwitũ mauge nĩ njũrire. Rĩu nĩguo baba nake ahũrire akĩnjũria, ndĩraigua nĩ ũrorire? Ngĩmwĩra ĩ, wĩkũ? Wĩ ndĩ Kutus. Kĩnjũria to twakwĩrire. Mũndũ ũcio mũtiĩhotana. Ngĩmwĩra rĩu nĩ nduĩte matua. Rĩu hau nona rĩu nĩ ngĩendaga njuĩrĩ. Hau nĩho ndanjirie, ona ndiambĩrĩirie na njuĩrĩ. Mũtumia warĩ kũu kũu brother yakwa maikaraga rĩ, arĩ mwega, akĩanji nĩona, ngwĩciria nĩonaga maũndũ marĩa ndĩna stress tu, akaheaga tũwĩra twa kũhũra nguo twa kũni keep busy. Arĩ na kahoteri, ngathiaga kũmũteithia gũcabu andũ ũguo, at least njeherie meciria marĩa, tondũ nona bado kĩhiko, kuma kĩhiko-inĩ ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ kaũndũ ũkoragwo wĩcokanĩrĩirie wĩcokanĩrĩirie nĩguo ũkinye kuma. Hau ngĩanjia kuoha o we mwenyewe, akĩanjagia kũnjethera o andũ. Akuoha njuĩrĩ? Akuoha andũ, nginya nĩ amarũgamagia, ĩ gũkũ nĩ tũragĩire na mũcaruni mũgokaga mũkohwo. Nawe ũracikundĩka gũcikundĩka? Ĩ, ndakuona ũmũthĩ mũtumia ũrĩa ndahire wa mbere, ũrĩa waheire wĩra, ona ũmũthĩ no twaragia, nĩ mũrata wakwa. Na nĩ kwarĩ 2019. Ngĩthiĩ rĩu nona no ndĩrahũra nguo, menye ndacihũra ndĩna stress, tondũ ndandirikana nginya nĩ ndaciara, ndaragĩria mwana ta mũndũ mũgima. Oka, tondũ rĩrĩa ndĩrahũra nguo ũguo, niĩ ndirĩ ndaruta wĩra wa kũhũra nguo, mwana oka akurumĩte oke maĩ-inĩ, nĩ ndarĩraga mũno, ngarigwo atĩrĩrĩ, saruni tũkĩambia saruni thaa ici ĩra, tondũ arabu nona ndauma Saturday, Monday nĩ arehete mũhiki. Tondũ no arabu nĩ ambire agũa, nĩ amba agũa athiĩ thibitarĩ, tondũ rĩu mamu wao ahũraga thimũ, ĩhĩ, reke tu amenyeke kũrĩa arĩ, amenye tondũ ona nĩ agũire, nĩ maĩ arekĩrwo. Nĩ kũmaka? Atĩ nĩ amakire. Ndarigagwo no kũmaka kwamaka nĩ kwĩgũithia. Na nona ena mũhiki, no na rĩrĩa ahũrĩra anyite anjĩra atĩ ndakwĩra gũkũ nĩ gwaku, no waigua ndũgũka rĩ, Ikara. Ikara. Tondũ ndingĩgũthaitha, na niĩ ndiatindanagia nake, nĩndamenyaga atĩrĩrĩ, Akũrĩa nĩ woyaga? Niĩ ona ndirĩ ndamũburoku. Ona rĩu no akũhũragĩra? Ĩĩ, no aikare ta mĩeri ta ĩtano ũguo ahũre. Egũkwĩra atĩa? Ahara. Ahara nĩguo ahũragĩra. Nĩ acokire akĩhara. Ndũkana Ngai rĩ, ndũkanathake na Ngai mũndũ ndakomaga ahoyaga. kayore. Ndakwĩra ũguo. Nona mũndũ marananga nake arabu rĩrĩa mathũkũma nĩ ekũhũrĩra thimũ nĩ ta kũ one tu ndaigua ũru. Ĩ ũmũthĩ tũthũkũmire ngiri 17. Hĩndĩ ĩyo Ũkamwĩra nĩ wĩna wega kĩ? nĩ cianyu. Na ndiamwĩraga mwei nowe ndamwĩra hĩ na Ngai ũmũthĩ nĩ amũkĩire na njĩra nene. No ndangamwĩra atĩ ndũgĩikĩrie mwana onokorwo nĩ matano ũkona nĩ aikia. Ndiũ kana no magũthima rĩmwe akanjĩra atĩrĩrĩ waigua ndũgũka rĩ ndigũgũikĩria onacio. No tondũ ndaugire ndigacoka kũrĩa ndeyũmagia ndona ndona Mary ndĩ sawa na tondũ haha brother akwa nĩ arani support na no aranjĩra atĩ ũgũikara gũkũ mweri wambe ũrĩarĩe tondũ we wathiĩ kũrĩa nĩ megũgũcambia mũno nĩ megũkwarĩrĩra tondũ ũrĩa ndiahanaga wega. Ngĩruta wĩra brother akwa tondũ nĩ ndĩ Thimba damu yakagwo koguo arutaga wĩra kũu nĩ twathiaga akanjĩra reke ngwethere customer ũrĩa tũrathiĩ na bara twacemania na mũndũ marutaga nake wĩra ũyũ nĩ my sister na nĩ ohaga njuĩrĩ. Oya namba yake ũngĩbatara no ũke ũke mũico rĩu kũrĩa twaikaraga kũu brother akwa aikaraga. Nĩkĩo nĩ ũkuoha andũ aingĩ njuĩrĩ. Nĩngũmakĩnda biũ tondũ ndakĩnda ũmwe ndamuoha wega nĩ akarehe mũrata wake tondũ twathiĩ ndagia nona ũcio ũcio athiaga cerehe wamũkĩnda wega ena arata ake no agakũrehera angĩ. Ũguo nĩguo gwathire. Koguo ndamĩka gĩcua wĩra wakwa ningĩ wĩra wakwa ũkoragwo mũtheru. Nao arĩa no marakwarĩria. Ĩĩ. No tũrathũkũma. No marathũkũma no nĩ wĩra nĩ ũgũthira tondũ nona haha ngĩhũra nguo rĩ ndĩna ruo koguo ndĩrahũra mwana oka ngera mwana ndawe ndakwĩra ũũ acio mekũrĩa thĩna marore hamwe. Rĩu ndarĩria kana na no ndĩraita maitho ndona mũndũ agĩũka ĩndetua nĩ kwĩhura ũguo na maĩ nĩ ũkuona nĩ maĩ manjikara rĩu ndũkũmenya kana nĩ ngũrĩraga. Nĩ ndanjia kuona wĩra Ngai nĩ oka na njĩra ona niĩ itangĩhotire gwĩciria kana no oke ũguo. Nĩ ndanjia gwĩtĩrwo nĩ andũ ona itoĩ. Ona mũndũ ndamuoha ona nĩ Ngai yani Ngai aheire favor ya atĩrĩrĩ atĩ ndakuoha ona ũgĩthiĩ na bara nĩ ũkũrũgamio nĩ mũndũ ũrohirwo nũ. Ngahũragĩrwo ndahũragĩrwo thimũ nĩ ndathiaga mĩciĩ nderora niĩ mwenyewe ngeyaga ndohaga mũndũ ngacoka ngoria ndĩrĩkinya nyũmba rĩ ngarĩre. Warĩkia na akũrĩha. Ngarĩre ndathi kũrĩra nĩkĩ tondũ wa ũrĩa ndona kũndũ kũrĩa ndathiĩ nderora mũndũ ũcio nĩ ani trust na ũrĩa ahana nginya akwa ndiroha rĩu tondũ ndakinyire ndarĩ na dread ngĩcienjania tondũ nona thondekaga dread ũmũthĩ ũyũ ndiendete dread. Wona dread ũkũiga mbu. Although rĩu ndĩranjia kweheria kĩũndũ kĩu ona no ndĩciĩkĩre nĩguo kĩnyume biũ kĩo nĩ mĩingĩ. Ngĩcienjania rĩu ndaikara yakwa ona ndariganagĩrwo gũcanũra. No andũ arĩa ndĩroha rĩu kĩu nĩkĩo na gĩatũmaga ndĩre atĩ mũndũ ũyũ andora anjĩtĩkia na ũrĩa ahana ndĩmũthondeke njuĩrĩ. Ona ndanamba kũrora atĩrĩrĩ ũũ nĩ ekũhota gũthondeka na akehana ũũ. Ngai agĩũka na njĩra ona ni mwenyewe itahotire onake brother akwa anjĩraga hĩ ona nĩ egũikara kũu na athame andigie o kũu. Ngĩikara Kĩrĩnyaga biũ ndaikarire Kĩrĩnyaga na ndacokire kuma kũu 2023 rĩu nĩguo njũke na Nairobi. Na ndoka Nairobi atĩa o through Ngai bado. KCB ngĩona nĩ maranĩrĩra courses ici maheanaga cia youth. Ngĩĩra atĩ na tondũ ndiĩkĩte course ĩno ĩta ndiamĩthiereire cukuru no kũmenya rĩ reke thiĩ nyongerere njĩke ĩno ya beauty. Ũguo nĩguo ndoirwo. Ngĩũka ngĩthoma beauty Nairobi. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩandutire Kĩrĩnyaga gĩkĩndehe Nairobi. Nĩ warĩkirie kothi? Ndarĩkirie na ngĩ graduate. Rĩu nĩ ũrĩ wohaga njuĩrĩ kũ? Njohagĩra njuĩrĩ Nairobi town CBD he saruni nyandĩkĩtwo kũu. We ndũrĩ wakorwo itanya rĩaku rĩa kũiga saruni yaku rĩrĩ oho? Rĩrĩ oho nĩ harĩa kũiga saruni nĩwona to kũhũthũ bado na wĩna ciana ũrarera. Ndareraga ciana? No onake na mathĩna gũkĩra ahũragĩra hara. Na ti gũkĩmũthekerera rĩ tũgũkiuga atĩa na Ngai nĩ akĩ ĩtagwo karma. Karma Ũguo nĩguo gũthiaga. is real. Na ndacireraga no nĩ ndĩracirera koguo no nginya rĩu no nginya njethe handũ at least ngũhota kũingĩria kĩndũ tondũ nĩ ndĩrarĩha nyũmba nĩ ndĩrarĩha mũirĩtu nĩ ndĩmandĩkĩire mũirĩtu onokorwo no wa kũmũra ningĩ matingĩikara me to anini to maratũrĩte mũciĩ ndĩramagĩra mwaka ũyũ tondũ ningĩ ndĩronire ndĩranoga gũikara ndĩ ika. Na tondũ nĩ anene anene kau ga first born ge 6 rĩu. Na ũcio ũngĩ rĩu ndakĩrĩ tu. Rĩu ũrang'ang'ana kama ni mbaya ni mbaya. Kũhikia mũndũrũme na mũtumia hamwe hamwe. No nĩ wendete wĩra waku wa njuĩrĩ? Wĩra wakwa wa njuĩrĩ nĩ ndĩwendete biũ. Nĩ ũrona ta he ũndũ ningĩ ũgũteithia naguo? Ũngĩrĩ support njige wakwa no ngene, tondũ kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa ngoragwo nakĩo, njige wĩra wakwa, at least ona twana tũtũ twaumĩra cukuru rĩ, makangoraga hau, tondũ ona wĩra ũrĩa wa taũni rĩ nĩ mwega na mũndũ nĩ aingĩragia kĩndũ, niĩ ndingiuga nĩ mũru, tondũ nĩguo nginya hau nginyĩte nĩguo ũnginyĩtie. No ona mathaa ma kũrĩa, ona thaa 6 rĩu ndĩkoraga thaa 6 nĩguo ndĩraumĩra, ona thaa 7, ona 8. No ona ndĩna wakwa, ona ngĩceragĩrwo, at least nĩ ngũiga hakuhĩ na harĩa ndĩraikara. Ciana nĩ ikũhota kũmenya mami ĩ harĩa ũguo. Ona nĩ ngũhota gũcionaga maingĩ tondũ Ona ningĩ ona kũ expand income yaku. Ĩĩ, ona kũ expand, tondũ ona rĩrĩa ndahingũra yakwa rĩ, nĩwona no ngũ create opportunity kũrĩ andũ. Imagine, Ngai no egũkũririkania. Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũhe wĩra waku. That's what I believe. Ngai nĩ egũkũhe wĩra waku nĩgetha ũhote kĩoneki kĩu warĩ nakĩo, atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkaiga wĩra. Rĩu nginya indo ciaku wamũtigire hau ciothe? Ndacokire ngĩgĩra dryer. Blow dryer nĩ yathũkĩte, igathũka biũ. Dryer ndagĩrire, no rĩu ndagĩrire ĩna gĩcicio, ningĩ ĩkuĩte. Nĩ mwacokire mũkĩonana nake? Ĩ, ndathire ngĩoga, ngĩoya na ngĩcoka. Ngĩtwarwo nĩ my auntie ũngĩ waikaraga Thĩka. Nĩ ũkũiga yaku nawe, Ngai nĩ egũkũrathima. Ngai no agũtũmĩre mũndũ ũmwe haha kana mũraika oro ũmwe tu, wone kĩũndũ gĩakinya. Rĩu nĩ wendaga kũhika rĩu? Kwa thaa ici ndiĩcirĩtie ũguo. Nĩkĩ? Nĩwona ndĩna ciana na nĩ boys. Ĩ, Ngai arĩ okuo, Ngai no agũtũmanĩre inĩ nĩ No andũmanĩre. No rĩu reke njuge kũhika ti kũũru. Niĩ ndirĩ ndauga nĩ kũũru, kũhika nĩ kwega biũ. No rĩu wĩna ciana, mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ekũhe ciana ici gĩtĩo? Atione atĩrĩrĩ, ciana ici, ciana ciakwa, yani nĩ njũĩ no ci accommodate mũndũ na no cimwĩte baba kũringana na ũrĩa ndĩcirerete. No rĩu mũndũ ũyũ mwenyewe rĩ, nĩ egũcihe gĩtĩo ta ciana, atue nĩ ciake? Atue ciana icio nĩ ciake? Nĩ egũcioya atue nĩ ciake na nĩ ciake. Ona niĩ mwenyewe nĩ ekũhe gĩtĩo? Nĩ yani nĩ egũkenerera ũndũ ũrĩa ndĩreka kana ekũnjĩra ikara nyũmba nĩ ndĩrĩkũrehagĩra? Tondũ ningĩ mũndũ wa gũka kũnjĩra njikare nyũmba ndingĩtĩkĩra, tondũ nona wĩra wa Ndũkaneti, never, ndũkanetĩkĩre rĩrĩ, na ndiũ kana ũiguaga ngiuga nĩ atĩ mũtumia oro wothe ndũbatiĩ kũrũgamia iroto ciaku just because you are married. You need to focus, tondũ tarĩu kwa mũhiano rĩ, korona ĩyo saruni waigĩte yarĩ yaku rĩ, ndangĩagũtunyire. Ndangĩandunyire. Ndangĩagũtunyire, ndangĩagire na njĩra ĩyo. So kũhika rĩ, ti kuga atĩ ũrũgamie iroto ciaku, na kũhika rĩ, ti gũkorwo wĩ mũtumia, na ti gũkorwo atĩ wĩ lesser being thĩinĩ wa kĩhiko. Ti gũkorwo atĩ mũndũ wothe akũhinyĩrĩrie tondũ wĩ mũtumia. No mũndũ arakũgũtha nĩkĩ? Kwani why? Ngwĩciria no kũnyarara, no kĩnyararo tu. Tondũ menye nĩ atĩrĩ, sometimes destiny yothe, umenye atĩrĩrĩ, tarĩu thaa ici rĩ, destiny yaku mũthenya ũmwe yarĩ, tarĩu thaa ici saruni yaku ndĩngĩgwĩte na ĩngĩrĩ saruni nene mũno. Ĩngĩrĩ nene. Tondũ Ngai nĩ akũhete favor. But ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga ihinda rĩngĩ. I want to give you a story nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. It is not lost. Despite all the mistakes icio wĩkĩte na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ngai, matanya ma Ngai thĩinĩ wa mũndũ rĩ, no magakinyanĩra. Hena mũndũ wĩtagwo Samson. I have given this story more than thousand times here and I want to repeat it together. Samson arĩ njamba yamũrĩirwo Ngai, na amũrĩirwo Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake mũtheru. No nĩ amĩkire a lot of mistakes about life, tondũ mũndũ wothe nĩ wa kũ make mistake, even as in, na nĩkĩo ugaga gũkũ kwa mũrĩ, we are imperfect people, but twethaga tha cia Ngai tu thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Akĩmake mistake ciothe, akĩrwo ndakanenjwo, akĩrwo ndakanahikie airĩtu a ndũrĩrĩ, na no ekire oro ũguo. Unfortunately, nĩ akĩhenĩrio nĩ Delila na agĩkũrwo maitho. Too many people meciragia Daudi nĩ akinyĩte mũico. Sorry, Samson. I'm talking about Samson, Samson. Not David. I'm talking about Samson. Samson nĩ ũmenya amũrĩirwo Ngai, ndarĩ kũikia airĩtu a ndũrĩrĩ kĩ, nĩ make all those mistakes na kĩũguo nĩ akũrwo maitho, nginya Delila nĩ amũheni, nĩ akũrwo maitho. Maandĩko maigaga atĩ Daudi mũthenya Samson rĩ, ohetwo ta gĩthĩi agucagie athĩagĩre thũ ciake. Sometimes Ngai no agũtware kambĩ-inĩ ya thũ ciaku, akũhe season ya gũthekererwo. Andũ ũkonaga ũkemena, ũkona ta wamĩkire mistake, no tona ta hatarĩ na opportunity ya gũka. No ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai na mbeũ ya Ngai ndiũragĩra. Ndĩũragĩra. Tondũ Ngai ti mũndũ na Ngai nĩ mwĩhokeku. Maandĩko moigaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ kwarĩ na sherehe yarĩ nene mũno, kwarĩ na athamaki aingĩ mũno mokĩte kũu ũguo. Athamaki acio mokĩte makiuga atĩrĩ, kaĩ mũtangĩtwĩtĩra Samsoni oke atũkenie? The Bible records very well atĩ Samson rĩrĩa ahingũrirwo, hĩndĩ ĩyo njuĩrĩ yake nĩ yambĩrĩirie kũmera rĩngĩ, tondũ hinya wake warĩ kũhetũkĩra njuĩrĩ yake. No rĩrĩ, atĩ gũtuĩkaga atĩ Samson e thĩinĩ, hĩndĩ ĩyo orĩtwo nĩ hinya, hĩndĩ ĩyo atarĩ na kĩrĩgĩrĩro, maandĩko moigaga atĩ akĩririkana Ngai wake. The Bible ya Gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, he remembered his God. And the reason why he remembered his God, tondũ nĩamenye nĩonete Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩonete Ngai ũcenjagia maũndũ, nĩonete Ngai ũgarũranagia maũndũ, nĩonete Ngai mũnene na wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Samson rĩ, akĩra ka kamwana atĩrĩrĩ, kahĩĩ kamũnyitĩte guoko rĩ, ndwara ũnyitithie. Akĩra Mwathani, ngũgũthaitha, ndeithĩrĩria, ũhe hinya rĩngĩ ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa ici aya manyanangĩte ũguo. Maandĩko moiga atĩ Daudi atĩ Samson, na ndiũ nĩkĩo gĩatũma nyendete, personally I love Daudi, but I'm talking about Samson, atĩ Ngai akĩmũteithia agĩtindĩka thingo icio, akĩũraga athamaki acio othe marĩ kũu na andũ arĩa othe marĩ hau. Gũkĩrĩkĩria atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio Samson oragire andũ aingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa oragĩte akĩona na maitho. The story talks about atĩrĩrĩ, no wone like you have made a lot of mistake, no wone kana opportunity ciaku ciothe ta ciorire, njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Ngai witũ, Ngai nĩ aheaga mũndũ mwĩheke ũngĩ. Amen. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Rĩu rĩ, Ngai rĩ, ndũkemene, ndũkeyone ta ũtarĩ ta wamĩkire mistake. Ngai nĩ egũkũhe saruni yaku, na I'm prophesying to you today. Ũmũthĩ ũrore nĩ mweri cigana, na Ngai nĩ egũkwarahũrĩra andũ haha. Ngai nĩ egũgũtũmĩra a destiny connector. Amen. Na atũme wambĩrĩrie saruni yaku, and from now Ngai nĩ egũgũcenjeria maũndũ. Amen. Ngai nĩ egũtũma wone atĩ ime iria ciarĩirwo nĩ itono, Ngai nĩ egũkũrĩha. Amen. Na akũhe favor hĩndĩ ĩngĩ na ũhote gũthiĩ na mbere na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. So just believe in God and all shall be well. Amen. Just believe in him na kĩoneki gĩaku ũraiharaihie, na nĩ ũkuona hinya wa Ngai ũgĩgũcerera. Aya, na nĩ ngũcoka nyine thutha ũcio, rĩu thutha wa maũndũ macio. Na ta ithe nĩ ũinaga i? Nĩ nyinĩte, ndĩna nyĩmbo ithatũ, ona ndĩna rũngĩ ndĩrenda kũruta video nginyanĩrie. YouTube yaku ĩtagwo atĩa? Ruth Mande. Ruth Mande? Ruth Mande, Mande. Ruth Mande. Ah, okay. Ta twe mũndũ angĩenda gũkwarĩria, mũndũ angĩenda gũkinyĩra, gũkinyĩra na namba ĩrĩkũ? Mũndũ angĩenda kũnjarĩria no ũnginyĩre na namba ya 0712 4646 44. Ndĩ salonist mwega mũno, njohaga njuĩrĩ ikarĩra maithori. Ndĩna YouTube channel ĩtagwo ya rĩna Ruth Mande, na mũndũ ũngĩenda gũ support rwĩmbo rwĩ hau, ningĩ ndĩrenda kũruta video, nĩ ndutĩte, ndarutĩirwo gwa Sami K free of charge kũgerera hinya wa Ngai. Angĩni support ndĩrũrute video, no ngene mũno. Ĩĩ. Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai nĩ egũkũhe favor. Waiga namba yaku nĩ? Namba yakwa nĩ 0712 46 46 44, na Facebook nĩ Ruth Nyambura, na nĩ ndĩ page nyambĩtie nĩ Ruth Mande, although onao mũmĩfollow ĩkũre, na TikTok nĩ Ruth Mande 21. So thank you very much, na Ngai arokũhe favor, na Ngai areka ũthereme. Ngai aroreka tu ũreke mũthenya ũcio waikarire hau ũguo ũtũre kĩririkano mũtũrĩre-inĩ waku. Amen. Na Ngai nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre. Thank you very much. Na nĩndacokia ngatho. Nĩ wakena nĩ gũka? Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ mũno i? Ciĩroragĩra biũ. Nĩ Ngai. Ndanjĩrĩirwo gũbuata tene mũno mũno mũno. Na Ngai no atũtwara. Ngai no aratũtwara, no egũtũtwara. Nĩ wega. Thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho. That is so powerful. I want to address all women who are watching us na athuri, nĩkĩ iroto citũ nĩ tũtwarithie na mbere na no tũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Ta rĩu nĩ ndĩrenda ũgĩe na kaburoti gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Broti ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna kũndũ kwega, kũndũ gũkũru. Na ndakwĩra gũkũ ti kũrĩa tũkwendagĩria, twakwĩra atĩ nĩ gũgakũra, ũndũ nĩ kũndũ ũroka wone nĩ gũkũrũ. Kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro kwĩna barabara, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, nginya maĩ ma kũrĩma, kila kitu iko huko na niko sawa. Broti ĩrĩ mũigana wa ciringi 650,000, nĩ andũ metagwo Fineland Properties Limited. Hũra thimũ oro rĩu 0768 88 99 23 na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. And finally, nĩ ũgangurikanie atĩ warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe na wathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe, andũ metagwo Modern Furniture Pacific maratũma ũgĩe na mũciĩ na ũgĩe na indo ciothe thaga. Itanda, wenda itanda nĩ njega, Wenda itĩ cia nyũmba nĩ njega, wenda shoe rack nĩ njega, wenda gĩkondoro twĩnakĩo, wenda citagwo atĩa, nginya ndubi ciothe ciĩho. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha twambie gũgũbanga. Tũkorwo Nairobi kana Nyĩrĩ, guothe namba citu ciratũka thĩinĩ wa screen ĩyo yaku, tũhũre ũke wĩgĩre kĩmwe gĩa icio. Thiĩ na wega, tiguo na gĩtikagirie tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ nĩ wega. Murega, njĩtagwo David Ndũgũ, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara, Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ gũtũthondekera wĩikaro, na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra. Atatũgĩrĩte rĩ, ĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha, ũke tũikare haha, ũke wake your retirement home, mũciĩ waku, wakĩre aciari aku na wĩikare na thayũ. Gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited, kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere, gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ, kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake, na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, Kwĩna thukuru. Kwĩna thitima. Ũũ ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Constituency. Ĩni. Gũkũ nĩ kwanyu, nĩ kwa guka wanyu. Kwa choguo Kĩharo constituency. Ĩ wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited, 0768 88 99 23, ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ. Onawe ũkorwo wĩ amwe a arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda Na gũkũ. tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara, no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ, Ĩni. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante.